Nĩ kĩgomano kĩrĩa gĩkũharĩirio gatagatĩ ga kamĩtĩ ya mbunge ya Nyĩrĩ ĩgiĩ ũrĩmi na arĩmi matiganĩte a kahũa nĩguo kwaranĩria kuona ũrĩa mendekithia maya mangĩteithĩrĩria kũriũkia ũrĩmi wa kahũa. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Mũrĩithi Ndagita, harĩ bata gũtigĩrĩra arĩmi nĩ makuruhanio na njĩra ĩgwete harĩ ũthondeki wa watho ũyũ. Tũroka haha kũrania atĩrĩrĩ, nĩ ha twatereire njĩra nĩgetha tũrie arĩmi aitũ mathĩna maya tũngĩhota kũmateithia atĩa ta thĩinĩ wa county assembly. Ningĩ Mũrĩithi nĩ oigĩte njĩra ĩno noyo ĩngĩrehe kĩhonia gĩa gũtũũra ũrĩmi-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ arĩmi aya. Nĩkĩo twamba gũka kũrĩ arĩmi nĩgetha tũmenye thĩna wao harĩa ũrĩ, nĩgetha tũtigathiĩ kũ draft watho ũroka kũhinyĩrĩria mũrĩmi. Last year tũreragwo kahũa mbeca itinoka wega tondũ production ĩrarĩ thĩ mũno. Naguo ũmũthĩ tũrerwo kahũa gaitũ gatiragũrwo wega tondũ production ĩrĩ igũrũ mũno. Tũkarigwo gĩcandĩ gĩkĩ tũkũinio nginyagia rĩ gĩa kwĩrwo atĩ rĩu nĩ tũrĩmĩte kahũa kaingĩ gatirĩ na mbeca. Hĩndĩ ĩrĩa kanyiha mũno tũkerwo kahũa gaitũ karaga mbeca nĩ ũndũ wa kũnyiha. Ningĩ arĩmi aya nĩ morotete arũgamĩrĩri a ithĩi ũndũ ũmwe na maburũka, makiuga nĩo merekeirie arĩmi a kahũa irima-inĩ rĩa nduma ndumanu ya hathara. Nĩ tũroraga na tũkagĩa na kĩeha kĩnene mũno tondũ twarora mũndũ wothe ũhutanĩtie na sector ya kahũa Andũ aingĩ mohagĩra mĩbuto yao o ciande-inĩ nĩ ũrĩa marĩte indo cia arĩmi na nĩ ũrĩa kahũa ke mbeca. Ngari iria mathiaga nacio nĩ ngari tuonaga ta, ta ciama rĩrĩa ciũkĩte society-inĩ tondũ nĩ ngari iria ndungu ndungu na mũrĩmi ndigwĩciria ona arĩa aingĩra ngari ta ĩyo. Maũndũ marĩa tũhinyĩrĩrĩkaga namo, wa mbere nĩ kũheo mbeca itangĩtũteithia, ona itangĩthomithia ciana, ona tũtangĩaka manyũmba ta marĩa tuonaga atongoria makĩte na andũ arĩa angĩ makĩte. Kĩgomano gĩkĩ gĩkũharĩirio gĩthĩi-inĩ gĩa Karogoto, thothaitĩ-inĩ ya Tekangũ. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.